Inoro nĩ kuo mũciĩ wa aini othe. Kuma Gaita nginya Gaita Njoro nginya Nyonjoro na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV ni kiumia kingi tocemania tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ciigana nĩ ciigana thabarĩ ya bũrũri wa Amerika gũkĩrĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ndereti ya ũkabira no wa mũthingi IEBC mũthia-inĩ nĩ ĩragathĩkirwo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marahanĩkire kĩharo-inĩ gĩa ũteti kiumia kĩu na mothe tũramagomania hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrĩ na seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyũtũ, karibu sana mheshimiwa, na twina mũbunge wa bunge ya Yala Maina wa Karobia, karibu sana mheshimiwa. No twĩrĩgĩrĩire gũkorwo na mũnini wa mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Senate ũrĩa nowe seneta wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja. No kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ nĩ kuma na mũcemanio ũgũthiaga na mbere kaunti-inĩ ya Kiambu, mũcemanio wa gũteithĩrĩria ikundi iria cithiaga gũteithĩrĩria ikundi cikorwo cigĩtwarithia na mbere mĩhango yacio na njĩra ĩgwete, noguo nĩ kuga atĩ nĩ gũciũnganĩria mbeca. No hau rĩ he mĩario yaririo na ĩkoretwo ĩkĩario kiumia gĩkĩ nĩ minister wa ũkinyanĩria William Kabogo, na haha niho tũrambĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hapa kuna waluya na kuna watu wanataka kutuletea siasa ya mambo ya ukabila. Si mimi nimeongoza hapa mwaka 5. Niliwajengea hospitali sikujenga. Niliweka dawa sikuweka. Ilisemekana ni ya Wakikuyu peke yake. Good. Nĩnjũĩ mũthikĩrĩria wa mũciĩ nĩ aigua, no arĩa twĩ studio tũtinaigua, no mĩario ya Kabogo rĩ ĩroiga he andũ maratenderia ũhoro wa ũkabira, na ndĩrenda twambĩrĩrie hau Joe Nyũtũ. Nĩ kaũndũ andũ metigagĩra gũkarĩrĩria no camba, no ndĩrenda hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkagomanie na kĩhinyio na kĩhoto. Nĩkĩ kĩratũma andũ mecirie mwena wanyu nĩguo ũratenderia ũkabira bũrũri-inĩ? Thegio wero na ũngĩjĩtĩkĩria nyambe njoe kanya gaka geithia rori yothe ya Inoro TV andũ marũma gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, na geithia andũ a Murang'a na njĩra ya mwanya tondũ nĩ ndĩmanete gĩtĩo mũno, ndĩmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo metĩkire kuona wĩra wa kũmatungata kũrĩa Senate. Na njĩtĩkĩria njoe kanya ningĩ ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ya Father Irũngũ PSI ũrĩa wĩrĩga gũtũtiga, na mũno the Catholic Diocese of Murang'a nĩ gũtigwo nĩ father ũmwe wao, na mũno kũrĩ Bishop James Maria Wainaina nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ one of his fathers, na mĩceni ya Kangarĩ kũrĩa aratungataga, na mĩceni ya kũndũ gwĩtwo Kahatia kũrĩa nĩ kuo aumĩte, ona mĩceni ya Mũgĩiri nĩ njũĩ nĩ kuo aumĩte atanathiĩ Kangarĩ, koguo ndĩmane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya. Waweru gĩcoka gũka harĩ na ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ andũ matigĩtwo nĩ ciana ciao kũhĩtũkĩra kũrathwo nĩ borithi matarĩ na mahĩtia. Rĩu gĩcoka gũka harĩ kĩrĩa kĩratũma twĩrwo ithuĩ mũrengo witũ nĩ ũratwarithia ũkabira na mbere. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ tuonire nĩ tũimbĩkĩirwo kĩihũ tũtongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua, tũkĩrĩkia kũmenya ũkabira ũratuĩka nĩ ũkabira, mũndũ wa kwanyu aingatwo wĩra kana ihoto cia mũndũ wa kwanyu ciatuĩka nĩ ciagararwo, waria ũkerwo nĩ ũkabira, no arĩa angĩ ti ũkabira. Na ndĩrenda kuuga ũguo nĩkĩ Waweru? Wa mbere nĩ tũrerwo ũrĩa Rigathi wa Gachagua aingatirwo thirikari-inĩ hatarĩ kĩhoto. Maũndũ mau amwe itũ nĩ tuonire matiagĩrĩire ona rĩrĩa mabangagwo na tũkĩregana namo, na no tũreganaga namo ũmũthĩ ũyũ. No twauga mũndũ witũ nĩ aingatwo tũkerwo nĩ ũkabira, no ndũrĩrĩ iria ingĩ ta rĩu harĩ hĩndĩ Waweru kũririkana gwatuĩkĩte atĩ Moses Wetangula nĩ arenda kweherio gĩtĩ-inĩ gĩa speaker akĩheo mũndũ gwĩtagwo Otiende Amolo. Na
andũ a rũrĩrĩ rwa Mũrembe nĩ marehire thĩna mũingĩ mũno othe gũtiatuĩkire nĩ ũkabira. Hĩndĩ ciothe ithuĩ tũngĩcemania twarie ndeto cia andũ aitũ ũcio nĩ ũkabira, no arĩa angĩ ti ũkabira. Koguo kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ ngũrani itũ ithuĩ arĩa tũretwa a kabira na arĩa maratwĩta ũkabira na andũ maragia ũguo tũraria, ngũrani itũ nĩ ithuĩ kuona twahinyĩrĩrio tũkaria na acio angĩ nao makanyitana na thirikari ya William Ruto ĩgĩtũhinyĩrĩria. Ĩyo noyo ngũrani, no ithuĩ tũrĩ a kabira. Maina, ngoretwo ngĩthikĩrĩria mĩario ya atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari kiumia gĩkĩ. Matongoretwo nĩ speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula. Ekũrĩa Ainab Koi araugire atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a Kalenjin gitirai gĩturwa kĩanyu. Woman rep wa Migori aroiga ndĩrenda kwarĩria rũrĩrĩ rũrĩa rũrĩaga gĩtheri, akĩmaanisha Gĩkũyũ. Eden Duale aroiga rũrĩrĩ cia Mount Kenya rĩ ciagema cikoragwo na a sense of entitlement. You know, he kĩmwĩyendo tũkoragwo nakĩo tũrĩ I mean, wathikĩrĩria nĩ andũ a thirikari maratwarithia ũkabira magacoka magaikĩria mwena wa mũng'ethanĩro. Ngũcokeria ngatho Wawerũ nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ kwa Inooro, na ngũcokagĩria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũndehe gũkũ Kĩrĩrĩmbĩ. Mothe ndatinda kaunti ya Kiambu na ndanjia na kũrĩa gwitũ Thĩka kwa gũthoma kanitha, na ndũmĩrĩri o mothe yuma gũkorwo tũrĩ compassionate na atĩ Ngai nĩ agarũraga maũndũ. Ĩno yuma ndũmĩrĩri o mothe. Ndacoka ndathiĩ ũhiki kũrĩa Rũirũ wa Kũrinũ, ndacoka ndathiĩ Kĩamba empowerment ya ngurubu, na tũgũkĩnyitanagĩra na andũ na atongoria nĩguo tũkĩ empower ngurubu cia atumia, anake na athuri nĩguo makona wonjoria. Ngĩgũcokeria kĩũria kĩu wanjũria Wawerũ nĩ atĩ ũkabira nĩ ũndũ wa gũcokia bũrũri na thutha, na ngwĩre kuma harĩa niĩ ngoragwo ndĩ mbunge-inĩ ya East Africa nĩ ngoretwo na kamweke ga gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rwanda. In fact, Rwanda makoragwo na museum ya mbara cia gĩũkabira cia Hutu na Tutsi. Wana igua Mũgĩkũyũ akiuga atĩ mbara ĩyo ĩrorete tere ya Tutsi na Hutu. Ngenda kuga atĩa mũtongoria wothe either arĩ thirikari-inĩ kana arĩ opposition na arakũngũĩrĩra kũhũra ndebe cia ũkabira kana akageria kuorota ũrĩa ũngĩ akĩmwĩra maũndũ, mũndũ ũcio nĩ akoragwo agĩcokia bũrũri na thutha. Na reke ngwĩre Wawerũ, bũrũri ũyũ twĩna makabira 45 ũrorete nginya ahĩndĩ na arĩa angĩ, twĩna makabira 45. Gũtirĩ kabira nene kũrĩ rĩrĩ ĩngĩ. Kĩrĩa gĩtũnyitithanagia hamwe nĩ bendera ĩrĩa ya Kenya. Rĩrĩa mũthũngũ aingatagwo bũrũri ũyũ gũtirĩ kabira ĩtaingataga mũthũngũ. Twĩ hamwe na bũrũri ũyũ nĩguo thiĩ na mbere. Andũ nĩ mekwenda meyaũre mĩrigo ya kugaga ithuĩ tũrĩ bata kũrĩ arĩa angĩ kana ithuĩ nĩ tũraigua guoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ. Bũrũri ũyũ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩririkana atĩ hingo ciothe wokĩra ririkanaga first patriotism yaku kana first identity yaku nĩ bũrũri ũrĩa umĩte, tondũ gũtikoragwo na passport ya kabira ĩrĩa mũndũ umĩte. Wawerũ ũngĩtua kuma nja wa mĩhaka ya Kenya gũtirĩ mũndũ wendaga kũmenya umĩte kabira ĩrĩkũ. Menda in fact ona passport gũtirĩ ndĩkoragwo yandĩkĩtwo kabira, ĩkoragwo yugĩte we ũrĩ citizen wa bũrũri wa Kenya. Good. Twĩ hamwe ndĩranyita nginya hau, nĩguo andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora. Ndĩranyita nginya hau Karobia. Yes. Na rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, then what happens rĩrĩa kĩũndũ kĩu kĩratindĩkwo nĩ thirikari yo yenyewe kuma gwĩ president? Niĩ ndigwĩciria What happens? Ndionete handũ president araria ũhoro wa president kiumia gĩkĩ kĩrathirire rĩ. Reke ngũtarĩrie Wawerũ, ndũĩ kaba tũige fitina mwanya na kĩhoto. Na nĩguo ndoiga haha fitina mwanya kĩhoto. President niĩ ndiĩ ndeigua kĩgweta andũ a Mount Kenya. Ndiĩ ndeigua kĩgweta. Na kaba twarie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma Wawerũ. Ndũngĩkorwo atĩ nĩ tũrakorwo tũkĩcũnĩria kabira iria ingĩ tũgeciria atĩ onao no maikare ũguo matwĩroreire. Na reke ngwĩre
niĩ ndarora maũndũ ũrĩa ndĩrona maũndũ nĩndĩrarigwo maũndũ mahana atĩa kaĩ twahanire atĩa atĩ thikũ ici mũndũ ndahithaga kandi ciake rungu wa metha ũraigĩrĩra ciothe metha igũrũ kaĩ ũtekũhĩtwo Yona njũ twĩ hamwe Waweru twĩ hamwe So, nĩ ngwendaga kũrũnga my younger brother Karobia ndĩmwĩre president ndanagweta directly no nĩ atũgwetete na aratũgwetirie akĩaria na haha ndiĩ handi kana Kilimani arauga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmaga ciũria iria ndĩrorio Kibaki ndoririo ciũria iria ndĩrorio Uhuru ndoririo na narrative ĩyo ĩkoretwo ĩkuo nake gweta nginya Moi Karobia mũndũ nĩ wega tondũ nĩ mũthuri mũndũ akareka mũndũ akarĩkia ũkona ihinda rĩaku nawe ũkaria ĩyo nĩyo debate njega actually ndionire handũ agwetire Moi no hihi no coordinate itakĩonire wega no narrative ya kuga atĩ Kibaki ndoragio ciũria nderagwo Kibaki must go Uhuru ndoragio ciũria nderagwo Uhuru must go ti hĩndĩ ĩrambĩrĩirie no kũrĩa president nĩ hĩndĩ aragwetire tũkoretwo tũgĩũka gũkũ nĩ njũkaga TV yanyu ya Gĩthũngũ Citizen maita maingĩ na tũgecemania na andũ a kuma ndũrĩrĩ iria ingĩ tũgakorwo twĩ nao debate-inĩ na nĩ makoretwo makiuga ũguo atĩ Mũgĩkũyũ thĩna ũroka William Ruto ndena thĩna ũroka tondũ Agĩkũyũ marona tondũ ti Mũgĩkũyũ Agĩkũyũ matiganĩire magakĩriganĩrwo na nĩ ngũcoka haha magakĩriganĩrwo no kũnyarara maratũnyara andũ makamamenya nĩ kũnyarara tũranyararwo tondũ andũ matingĩtwĩra atĩ tũroria William Ruto ciũria nĩ tondũ ti Mũgĩkũyũ ta ithuĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twamũikĩirie kura Waweru na nĩ twamenyaga ti Mũgĩkũyũ na koguo rĩrĩa aratwĩta kabira nĩ gũtũruma aratũruma na mena andũ ake tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twamũikĩirie kura koguo tũkiuga atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ ũcio andũ a Kenya na tondũ tarĩu Gen Z protest ndĩarĩ oro Gĩkũyũ-inĩ wiki-rĩ nĩ maũndũ marĩkũ marauga tondũ Kibaki-rĩ oragire ciana cigana kwa ngerekano Uhuru oragire ciana cigana koguo-rĩ no mũhaka tũrĩ ta andũ arĩa andũ manete itĩ cia ũtongoria twarie kĩndũ kĩretwo issues ti ũhoro wa nĩa maroria nĩ maũndũ marĩa arorio na kondarĩ ho konenie President Ruto oragia Kibaki agire kũrio ciũria icio arorio nĩkĩ Uhuru agire kũrio nĩkĩ nĩ ingĩamwĩrire wa mbere ndĩmwĩre tondũ nĩ kana narrative gakwenda kuga atĩ bũrũri ũyũ ndwĩna thĩna andũ arĩa mena thĩna na Ruto nĩ Agĩkũyũ nĩ ingĩamwĩrire maũndũ merĩ ndĩmwĩre wa mbere mũgathe Ruto Kibaki ndoragire ciana na scale ĩrĩa thirikari yaku yũragĩte ciana na please note that ndĩraiga ũhoro wa ciana anake na airĩtu Uhuru ndoragire ciana na rĩtie rĩa thirikari yaku yũragĩte ciana nacio nayo na nĩkĩo we ũrorio ciũria iria matoririo nĩngĩacokire ndĩmũteithie ndĩmwĩre William Ruto president wa Republic of Kenya Kibaki ndoririo ciũria iria we ũrorio tondũ mathĩna marĩa marĩ kuo mĩaka 20 mĩthiru Waweru timo mekuo ũmũthĩ niĩ ndĩ haha ingĩruta iratũ ndikoragwo ndwara cia magũrũ ciara cia magũrũ na ti atĩ ndiaciarĩtwo ndĩ nacio no nĩ tondũ nĩ ndarĩtwo nĩ ndutu na ndiekĩraga iratũ mwana wakwa ũmũthĩ ndangĩnjĩra atĩ ndĩmũgũrĩre iratũ cia gũthiĩ thukuru njanjie kũria ũranjĩra ngũgũrĩre iratũ nĩkĩ na baba nderagwo agũre iratũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ĩyo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩ Karobia gatagatĩ ka ndereti ĩno yothe Mwangi wa Kĩũnjũri Ainabũ Koĩ-rĩ nĩ ararehire kaũndũ ka mwanya ndereti-inĩ ĩno yothe arauga Agĩkũyũ-rĩ makoragwo manyagĩte kũndũ guothe twĩna Agĩkũyũ Eldoret twĩna Agĩkũyũ Moro twĩna Agĩkũyũ Lamu so nĩ kĩũndũ kĩagĩrĩire rĩu gũcuhĩrĩra kĩrĩma atĩ hĩndĩ ciothe tũratua matua maitũ tũgeciragia ũhoro wa andũ arĩa tondũ bado kĩũndũ kĩu no kĩarĩ kuo hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na nĩ ndirikanaga Ngũnjiri wa Nyeri akiuga ucio nĩguo yo tagĩrĩire gũkorwo ũgĩcuhĩrĩra kĩrĩma so ithuĩ nĩ twagĩrĩire gũkoragwo tũgĩkua mũrigo ũcio atĩ matua maitũ moteti hĩndĩ ciothe magakoragwo marĩ na andũ a kũrĩa Gĩkũyũ kĩnyagĩte mbere ya tũmatuĩte no nginya tũngĩmakua tondũ andũ acio nĩ andũ aitũ gũtirĩ bamĩrĩ ya Mũgĩkũyũ gũtirĩ bamĩrĩ ya Mũgĩkũyũ ũrĩ Mount Kenya itarĩ mũndũ wao ũkoragwo
kaunti ici ingĩ cia diaspora. Na reke ngwĩre tondũ kũrĩa my auntie ahikĩte baba wao arathirwo na mũguĩ 207 na akorirwo arĩ kĩroko. So gũtirĩ family ĩkoragwo Mount Kenya ĩtakoragwo na mũndũ kũndũ kũrĩa kũngĩ. Koguo tũkĩhũra siasa citũ twĩ ta andũ a kĩrĩma Mount Kenya proper, no nginya tũririkane atĩ kwĩna andũ aitũ, ciana citũ, maguka maitũ, brothers and sisters ciĩ kaunti iria ingĩ iria citarĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya. Na kũu nĩ kuuga atĩa, na ngwenda kũrehe kaũndũ gaka, Wawerũ niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩ twĩna constitution yugĩte atĩ mũtongoria wagĩrĩirwo kũmũthura na ballot thutha wa mĩaka igana, mĩaka 5. Akorwo ndanagũkenia rĩ, mũkorane thutha wa mĩaka igana, 5. Twĩ hamwe nĩguo tũgitĩre andũ arĩa aitũ arĩa me kaunti iria ingĩ, nĩ tũhũre siasa citũ kĩdemokrasia. Wetere mĩaka yaku 5, akorwo ndũrenda mũndũ mũgacemania nake irebe-inĩ, ũmũikie nja, ũthure mũndũ ũrĩa ũrenda. No ti gũikia mĩario, ti gũcina indo cia andũ, ti kũrehe ngũĩ, tondũ rĩrĩa ũraria maũndũ mau, ona andũ arĩa angĩ nĩ mekwambĩrĩria gwĩka atĩa, kwaria. Na nĩkĩo ũraigua mĩario ĩyo kũngwetagĩra atĩ ya kũrĩa Mandago na ũrĩa mararagia, nĩ mekwambĩrĩria kwaria mĩario ta ĩyo, tondũ ona ithuĩ kũrĩa tũrĩ tũraria mĩario itarĩ na ũigĩrĩrĩki na mĩario ya kũheana threats kũrĩ kabira iria ingĩ. Twĩ hamwe. So reke ngwĩre okũrũnga tu mwena ũyũ wa Njũnyũ tũrĩ no tũ he mũtongoria wothe. Niĩ ndigwetaga andũ marĩtwa tondũ siasa ciakwa ti personality. Niĩ ndiendaga drama ĩyo ya gũtinda ngĩgweta andũ marĩtwa. Ũhoro ũrĩa ũrĩ wama nĩ atĩ akorwo nĩ tũrenda gwĩbanga, no twĩbangire kĩdemokrasia, no ti gũthiĩ gũthũkangia indo cia andũ, ti gũthiĩ kũiya indo cia andũ, na ti gũthiĩ gũcina indo cia andũ. Nĩonire mũtumia ũcio wa county supermarket, mũtumia ũteithĩtie andũ, na wago kwa mheshimiwa Nyũtũ, agateithia thukuru ya Percy Davis. In fact my sister athomagĩra thukuru ĩyo, agateithia mathukuru marĩa mariganĩtie, akandĩka andũ aingĩ mawĩra, agacoka mũthenya ũmwe barigici agacinagĩrwo indo ciake. Kaĩ twacokire makinya na thutha. Wawerũ, I thought atĩ ithuĩ tũgĩtwo mũũgĩ kũrĩ ũyũ nĩ kũmaanisha atĩ maũndũ maku ũkũmabanga na hakiri tina mahiga. Na reke ngwĩre Wawerũ, the most powerful weapon mũndũ wa thĩ akoragwo nayo nĩ kĩndũ gĩtagwo karamu, ti mũcinga na ti mahiga. Good. Tondũ karamu kau ũnyitĩte Wawerũ, kau nĩko gathiaga gagacagũra mũtongoria, kau nĩko ũthiaga nako bengi ũgekĩra signature, mbeca ciaku cikaingĩra. Twĩ hamwe. Karamu kau nĩko gekuga kĩgĩna fulani nĩ gĩgũka kĩrĩma kĩa Mount Kenya, kana kĩgĩna fulani nĩ gĩgũthiĩ kũndũ kũngĩ. Good. Joe, tũtware bureki na kĩũria kĩu kĩuma gwĩ Karobia. Mwĩna itanya o rĩothe rĩa kũinũkia President William Ruto na njĩra citarĩ cia gatiba? Actually Wawerũ ndatheka tondũ rĩrĩa njokete kũigua andũ makiuga gũkinya president we mwenyewe akauga ũguo, nĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ laughable, nĩ ũndũ no ũthekereire mũndũ ũrauga ũguo atĩ nĩ tũrenda kũinũkia William Ruto no njĩra ĩngĩ tiga ya kura. Wa mbere Wawerũ ndĩraiguire akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrenda kũgarũrwo. Wawerũ nĩ tũthomete ũhoro wa 1982 rĩrĩa kwageretie kũgarũrwo thirikari kũgarũra Wawerũ nĩ ũkorwo nĩ ũhotete gwĩciria gũgĩ-take over kana ũgakorwo nĩ woete control ya major installations, kana njuge nĩ ũhotete gũka ta rĩu gũkũ kwanyu nĩ ũhũthĩrĩte hinya na no ũhũthĩre hinya wa kĩjeshi niĩ ngĩciria ũtũgoka gũkũ tũkakwĩra harĩ twagũkora tũgakwĩra ũtangathe thirikari nĩ yagarũrwo, tondũ tũhũthĩrĩte rĩu hinya wa kĩjeshi tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ nyũmba iria ingĩ cia mohoro tũgatangatha ũguo, tũgakorwo airport nĩ tũgirĩtie ndege gũka kana gũthiĩ. Ndikane tũranye nĩ kĩũndũ kĩritũ kĩrabatara mũndũ abange mũbango mũritũ na akorwo na hinya mũingĩ mũno kinya kĩjeshi-inĩ. Koguo rĩrĩa president arathiĩ kuga ũguo, in fact ũgaconoka ũcio nĩwe president waku, ũrauga ũndũ atĩ getha ahenia andũ getha atĩ andũ mamene rigiji
akauga kiundu ati ungiamba ukire oguo ri ni kiundu aramenya gitingihoteka koguo it's laughable. William Ruto mibango ira ithuĩ twĩ nayo mwena witũ wa Rigathi wa Gachagua ni tuhuthire kura twethe arata twĩre andũ aitũ moe kura na kaitũ na ithuĩ aitũ arĩa matarĩ kura twethe arata tukamũinũkia 2027 na njĩra ya kura. Ici ingĩ nĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ shenanigans. No reke wawe no tande break hanini heka ũndũ Mheshimiwa Karobia gweta ndikaigua ngite na mwena ũcio asupportaga ati ni ũndũ wa andũ aitũ arĩa mena kũrĩa nja ya gũkũ kĩrĩma na nĩ manengi mũno ithuĩ tũtikaragie andũ aitũ na makinya makajangwo nĩ ũndũ wa andũ aitũ arĩa mekũrĩa tũtikanarie. No nyende kũririkania Mheshimiwa Karobia na arĩa meciragia toguo ati ona ithuĩ gwitũ no kũrĩ ndũrĩrĩ ingĩ ciumire ta rũrĩrĩ rwa Njaruo nĩ aingĩ mũno na gũkũ gwitũ Thĩka kũrĩa Karobia akoretwo mũno Thĩka no akwĩre Njaruo kũu nĩ andũ aigana nĩ ũthiĩ ona mũrango ũkore Njaruo harĩa ke no ngĩthiĩ ũkamakora no makĩrũnga ngari. Koguo rĩ tũtingĩtĩkĩra kũgũra kanarrative kau ati ithuĩ tũkakanyangwo tũkahinyĩrĩrio no tũtikauga nĩ tũrahinyĩrĩrio nĩ ũndũ wa andũ aitũ arĩa bena na kũrĩa nja. Idea ĩyo ndĩngĩruta wĩra. Good. No nĩ ũgũcoka tweka tũgũcoka na tũgũcoka hamwe na umwe wa atongoria arĩa moimĩte kũrĩa ũrĩa rũgamagĩrĩra andũ aitũ kũrĩa mwena wa Rift Valley atwĩre gatagatĩ ka mĩario ĩno yothe rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mashinani kwĩna guoya kwĩna wagaguo wothe na nĩ njũĩ tondũ kwĩ aingĩ mũno matwĩroragĩra rĩ no mwambĩrĩrie gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri mũtwĩre rĩera rĩhana atĩa gatagatĩ ka ũrugarĩ ũyũ wothe na ũririkane tũrĩ na ndereti ya IEBC tũgĩcokereria. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Titago Shirwa GP, CEO Ewama Properties Limited, na doka kukuririkania ati tutigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũkĩwĩgwatĩre broti yaku ya 50/100 na thogora wa 100 rĩa 75 warĩha kashi na warĩha na installment nĩ 100 rĩa 95. Gwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 22 kuma Emari town na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ no yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimũ thaa ici 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu town. Ewama Properties Limited arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moya atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati na rua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Hihi nĩ wĩharĩirie kwĩgwatĩra mũgũnda ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na harĩa hagĩrĩire? Wagatatũ tarĩki 16 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na Kenneth Wambũrũ kuma Imara Land Investments Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda agĩtũhithũrĩria njĩra ciĩkũranĩire cia kwĩgwatĩra mĩgũnda. Anyitĩtwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe tabarĩra-inĩ ya Inoro rũcinĩ.
Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Good. Nĩ twacokereria na senator wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja bunge-inĩ ya Senate. Ti mũndũ mũhũthũ tondũ akoragwo arĩ mũnini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Senate. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Ũkĩingĩra rĩ tuma na kadereti haha kahiũ na nĩtũrauga nĩ gakoragwo na mawĩigwi maingĩ mũno. No tondũ he mĩario mĩingĩ mũno ĩrathiĩ na mbere ya ũndũrĩrĩ rĩ. Kuria macinani kuhana atia tondu riria gwatua gwakana ri uma ni ati county yaku ni imwe yeria yamukagira urugari ucio macinani kuhana atia thiini wa Naikuru ri kwanza njitikiria tungeithia andu a Naikuru tondu nio matumite ngoro ndi haha tugamanjagurie ndingire haha ta senator wa Nakuru county kuni njiraga hindi ciothe ngauga thank you so much na ndamageithe mari othe aria mari na ndimere nigenaga ni ndu wa kunjagura nduike senator wa Nakuru. Nakuru county ni city and one of the best counties in Kenya. Kwa mundu wothe ni igwe proud ungiucaguritwo umete Naikuru. Thini oro wa kabira thini wa Nakuru tutiaragia Nakuru ona tutigeragia ona nini kwaria to Naikuru nwe hundaga all the 42 tribes ithu tuikaraga undu umwe na tukorwo twikindu kimwe na gutiri handu ungithie warie mucemanio waku na ruga yaku no kuruo ni mucemanio wa mwitanite kinyumba nona no ikone mucemanio riuma nja wa kiharo kana waki ndungeria kabira yaku toru kabira ciothe igukorwo ciau no ru ni uguo njiguaga ogo ni andu a mountain makirwa ati ni kabira kana andu a Githumo ni kabira kana andu aki I think tondu kuu mararia Gikuyu arangi mararia Kijaruo arangi mararia ki koguo ri okwaria ruga yao matingiro ni ukabira no tuoka gwitu ni kuru kuigwa u ni mukabira niki tondu wothire waje kwaria Gikuyu mbere ya andu etangiri na wina Ikuru town wanyita ukoria te kwandi rwa consider kwina all the other 42 tribes there mekuigwa ki rugo no gwigiuga ate ithue gwitu gutiro rwa kabina ithue riria andu majia kurugari wajia guka twa politics na kini twiraga andu ithue matigatugwatie mucare tondu ithue ni ithue tuonaga urugari wa andu marega kuiguithania tondu mokaga kurehe gwitu tondu ko marenda kuonania kabira tondu ngitwara andu makahurana Murang'a kwa nyutu tondu ni Kikuyu kwa Kiku riu marehaga urugari wothe kuria tondu no yo tu tribe no county ina kabira ciothe na Nairobi riu koguo hare ni taho kiharo giaki koguo ni kithu tuga ithu mukianjia koria murari wa kabira na kuona ki ithu tukwenda politics cia kabira tuticiendete no ndirauga atiriri ni utu senator nyutu Murang'a kwa mari Gikuyu ni kabi tondu ni Gikuyu aria marithi kwaria Nyeri ni Nyeri aria marithi Githii mari Kisii ni Kisii no guoka gwitu Githii giku Gikuyu kia nyutu ithuothe twiku but tutigetikiria kwaria ukabira jo tugukiriha kadereti kau ni kwendete riri urie mheshimiwa Karofia mawoni make ma miario ukugwetete ya Wetangula na mundu gwitwo Duale no nyende kuigwa mawoni make tondu angiko Wetangula arathi akera ati ruri rwa Kalejini na akameta ruri rwa Kalejini magitire Ruto to ni mwana wao no nyende kuigwa mheshimiwa Karofia na riu tondu Tabitha nioka nake no nyende kuigwa kana ucio ni ukabira kati ukabira kana tuika ukabira walio ni Rigathi wa Gachagua no nyende ko buttress ka point kamwe kana gwikira hinya ka point kamwe gati tutikeru andu aitu mahinyiririo tutikarie ati ni tondu andu aitu aria mena kuria kau ni very important ithuĩ tutingikira
tukionaga guku ni kuonerwa andu aitu maronerwo magitagwa kabira aria matuire president you president kau no muhaka tugekire hau tondu guo niguo turendwo tuhinyiririo tutikarie twaria andu aitu ni mekuona thina kuria Mheshimiwa Karobia neuga ati mutongoria no muhaka nayo miaka 5 na ni no ndirakonda kimwacua na eroreri ndamera ithui gutie mundu bangite kurenga William Ruto ihinda-ini riri tubangite uhoro wa kura gurigana gatiba mwaka wa 2027 Mheshimiwa Karobia ni agweta kaundu very important tondu imply kana nitekwendaga kuga andu aria marathukiria andu induri na kuria gwitu ri na arifa hari one lady very enterprising lady kana muruti wira na kio muno witagwo Jabi Annabel mundu njui kinye na kabombo kamwe ka maguta auga guthukiria indo tondu andu marenda tuge kindu gitwa regime change jugi atiriri wa weru na gaka please reke ndikarikie juge thirikari niyo ina uigiririki na hinya wa kugitira indo cia mundu county supermarket kabati Jabi Annabel arizire alam ati ni irenda kubuja kina andu maratherete ni kubuja mathata matatu mbere gutire undu thigari ciekire na kabati borithi hau koguo aria marenda gutwira ati ni andu agwitu marabuja ati makienda William Ruto ehere gitiini ucio ni ukora na nikio turauga ni thirikari yarehete mikoreo ya bunjire tondu korwo ti thirikari ni mikoreo itanabuja ni thigari ciari hau ni cingioire mikoreo makinya Senator tiga kuruga mbere ya ndarama nituroka nderetine ngudaga turikanie na gaka Karobia niwe wi kiharo no ukirikia ndereti no hena ndumiriri ya mwanake wetagwo Njoroge wa Trocadero akoragwo kuria Eldoret aroiga atiriri ithui agikuyu a ruguru tutiui tugathura u no ni tui tutigathura Ruto tondu tukoragwo tuhana njagatha tutiteithagio ni thirikari na tutiteithagio ni agikuyu a Central Karobia so ngoda gucokeria Mheshimiwa Nyutu na hau arikiriria mwisho matingikorwo nio maramobilize andu mathimakaie indo cia andu kai wake makawa yero da gwetwo ndeke ngurikirie tondu anake aria maranyitwo kana mikora ona ti anake mikora aria iranyitwo ikiye indo cia andu matwarwo igoti-ini wakiri wao wa mikora iyo aumite kiama kiaya in fact mikora iria ya korirwo ati niyo yacinire kuria Gikuyu igoti na wabici cia CDF ni atongoria a kiama kia Nyutu riu ri no menya no twende uigiririki munene no twende law and order bururi-ini no kungikorwo ati maandamano maria menamo twinamo mena a political interest na political interest hiyo iranyitana na gucina indo cia andu andu mekwa kuoerwa makinya ma thirikari niki so Nyutu no tuge otoria muthungu ugire you cannot have your cake and eat it you have to choose one thing uwe uria tiriri murenda gugacinda murenda kugarura thirikari na gucina indo cia andu gukiriete anake gukiriete chaos na confusion thini wa economy ya Kenya kana murenda gugeterera 2027 na reke ngwire kindu giki wa weru ndukaia kuhenio ni mundu gutikoragwo na peaceful protest anywhere gutikoragwo na peaceful protest anywhere hingo ciothe ukaigwa maandamano ni metanwo no nginya either indo ciheange kana mundu aringwo na kindu good Senator Karobia ru na Mheshimiwa Nyutu ni marehe ndereti mucie tondu ni turuiga ni mikora miena yothe roiga ni mikora thirikari roiga ni mikora mwena wa mung'ethanire roiga ni mikora mikora ino ni yao thank you wa weru ngwenda kuga atiriri na ni undu ina kiha muno uhoro ucio thiete na mbere tuonete maandamano macio mathiete na mbere ni turuzite lives cia andu and very innocent lives ciana citu ni makuite na no nyambe njuge pole sana kuri families aria maruzite ciana ciao kana maruzite their loved ones joke njuge atiriri ni njui ruo kana pain ya mundu kurusi a member of a family
koguo ri mwana ucio ringi auma taru ni no hene one example ya taru haria kihoto haitu na Ivasha mwanake arathia guteithia nyina kuhinga kio tondu kwagya farakano aratengerete guthi kuteithia nyina kuhinga kiosk tithathira ikio kwa kioski-ini iragwithie mwana ucio na no 19 years na ni mwana urari ati itagwate jata ya kihoto ginya footballer arari ginya footballer na ginya kiama kiria arathakagira naki umuthi uyu andu ni gurira mararira niki family ni thini ni gucangera canga ona ndirarikana ginya ngiruta besha niguo nari mwana hote iria arahuthite thini wa thibitari naki tugi atiri andu ni maruzite andu ni mekite atia andu na biashara ni weyo ni riu ni gutikiri utakioi ni njui ruo rwa kuiga biashara igakinye goka miaka 10 miaka 20 ni njui acio nao ni andu nao moka mathagana biashara ciao na Ivasha kuria kungi thini wa Kenya utari andu kuria andu mekwaje zero andu maruzi jobs o tukiaragio ha kuria andu matai na jo na umenya gutie na jobs thaici ingi ni mongerereka ngauga atiriri niguo ajia guka blame game ya kuga ati ni thirikari ni opposition kuma hau after that no na lose ithu ni ithu nyeki raia ni onyeki andu atwathurire ri tondu gugwenda kuga ri ati thini wanyu twakirugama ha kuga ni thirikari ri na ni wega ati thirikari yo yathurwo ni raia ri nake Karovia ni arauga ni opposition ri na opposition ni yathurirwo ni raia ri urenda kunjira ni mwitikira ati na andu aria matuthurire ati tuoka kumanyarira ithui aria twacagurirwo to tukiria rume na tuli cast na nie ati tukwandikwo history ati ithui twathondekire thirikari andu magithi opposition tondu Karovia ni akwa ni opposition na aria angi magioka thirikari urenda kuga atiriri enough is enough andu ni manyitaniru ithui turi atongoria tuke tuikare thi tuge atiriri ciana citu itigukua ringi ni undu wa maundu ta macio biashara citu itigũthũkio ni undu wa maundu ta macio ithuru tuikare thi twi kindu giki kimwe turanie ciuria icio no ruti blame game tondu yoka blame game ni kuga ati tuguthio na mbere ciana igikuaga biashara igithiraga thini wa miaka itu ino ya 2020 tukirikia ri Kenya igakorwo ni ekate ni twamithukia ona blame game na ndio ngirona ri niki turacaria power koguo ni ndikwenda kuga atiriri ura kurerwo ati anga no ngionete andu manyititwo kana andu matiranyitwo ni turonire Ebu turonire mutogo one of the MPs Ebu agituika rathire na ki na ngari itari na number plate na ni aronekire akiana mbeca kana tiguo na guore ke undu ngidirauga undu ngi naguo ndirauga ni turonire acare kindikie tu ni turonire andu magicoka gutuika ati ni mathi peaceful demonstration kuracoka kurahandwo andu kou mena thimbo na mena kina ni muthenya barigi nura andu acio no andu acio ri turakimona magithie na mbere makinyitana na borithi nigo ndiroria na thirikari turi Kenya bedeki na thirikari turi na hau niho murengo wa njurori atiriri andu aya mena thimbo na maratwarana na borithi marero marariho ni thirikari ni mwena wa mung'ethaniro nani niguo ndauga atiriri me hau marariho ni thimbo mena thimbo marariho ni thirikari ya Zanyutu na wacio ni wangi Ebu maranyitwo makiana mbeca so we is a failed regime I mean not regime thirikari no yacagurirwo ya Nyutu na Tabitha na aria angire to tukiuge ni twaretie andu aitu down Joe thank you Waweru opposition atongoria tu nao ni iranyitwe kiana mbeca senator ni Joe ikiana mbeca ni Joe ikihara ate nyamu igacinu senator ni Joe ikihara ni Joe ikihara to tukire debate kwendaga ihinda ria mundu uri atuikanira mbere ya rugama akarugama na nie ndu ona mundu akigweta ri tondu kaigua ngiamba ndakagarikie na ndirakena to Karovia riu ni ndona ni athomire githomo kiu riu ni gutuika debate mwega mundu akwamba gutia gukuo ni ndeto ugakiriria tu kinya mundu arikio na riu debate ya guo riu ri ndingenda atongoria eri mahingica andu a Kenya tondu Waweru hinya wa kugitira mundu wothe ukoragwo na thirikari ihonge nyingi muno itwiragia kinya mundu akibanga undu makamenya ni kurabangwo
ruhonge rwitagwo NIS, National Intelligence Service. Koguo Waweru Karobia guka atwire ati ithuĩ mwena witũ ati nĩ ithuĩ tũramemobilize mĩkora ĩkabunje nduka cia andũ. Thirikari kũhĩtũkĩra NIS nĩ bataire gũkorwo nĩ ĩramenya nĩ tũrabanga na actually onegirie mibango yo rekendekie negirie mibango yo nekinyanire. Number 2, niona ingibanga uru de jonyo tu thirikari ina hinya wa kugiria jeke uguo bagite muru, especially agikorwo ni kaundu karakuwa ihinda. Ni ndirenda atongoria ya marieri matwire atiriri supermarket ya county juga ya county supermarket keno kabati igikabunjwo tondu ni muthenya ti utuku. Thigari cia William Ruto ciariku kiu nikio kiuria kira tubataire kurania tondu ndungitwe atapitha. It's my time please. Tondu riri ndungitwira ati turenda kugarura thirikari through tondu Karobia through kubunja nduka cia andu. Riu haha Waweru hana atiriri nitanie riu gwakwa mucii Ngai nĩ ndathimite na twana nie ni munene wa mucii ucio. Riu ngoragwo hau ngiriro na tandu aria ngingiuga atiriri riu kana gaka niona karathi na mbere kuhura kangi nie kujugaga thirikari iralamenti atia president aroka kurira atia gado marathukirio indo thigari ciake thirikari yake andu marathukirio indo magika atia ndukariganirwo kuria Meru supermarket ya Magunas gutire mundu tonete mbica ni giothe kikiari hau nja kiambire kunyita mwaki. Thigari ciena uniform ikoneka yikia mahiga kure ikabunja icio nigetha mwaki uingire nduka-ini. Karobia gacoka goka ha gutwira ati ithuĩ andu aria mari uregani-ini ati ni ithuĩ turabanga uria andu megutunywo indo ciao. Agacoka akauga Waweru Karobia murata wakwa akauga ati mikora ati ni mikora ni itu ati tondu ya thigoti-ini ni ithuĩ turamitwarira mawakiri. Gutire mundu na ni challenge Karobia acoka atwire mundu anyitirwo akiya nduka bunja nduka yene tutwarire wakiri. Andu aria Karobia arauga ni anake na iritu as officials akiama kia DCP aria mathitangirwo na terrorism makerwo ni macinire wa borithi ya Gikuyu. Oho atwire atiriri borithi yacinirwo muthenya thigari ciariku thigari cia kuu ri Gikuyu ri tondu gutire ngari ya muthigari yaheire ni marutite mbere tondu ni mamenyaga ni gucinwo tondu ni thirikari ya bangite atwire muthigari mwe wa Gikuyu ngari yake yaheirire ku Maina uhoro wa mani ati na Waweru kabatwari uhoro uri wa no igwa mwecimu atabitha onake gweta haha uhoro wa mubunge wa kuria Embu ana wake amagike kia nyuto anyitirwo muthenya Marigisi ngari itari namba o iria mugeko akiuga ngari itari namba ni ya muici ngari yake ndiari na number plate na arathia kidishaga besa kuri mikora ora ya yo no yo yathire kumuripoti gwa thigari ate oyo ni araheana besa andu mathima gake atia mathima gathukie indo ciene rai yo ni yo yathire kumuripoti kwi thigari na ria anyitwo ri wakiri wa mundu ucio wa mubunge ucio ri no aumite kiama kiao na ikio ngwirire andu aria maraiya indo cia andu magacina indo cia andu magathukangia indo cia andu manyitwo ni thigari kiama kiaya nikio kiramahe mawakiri. No nginya twiyuria atiriri hihi ndoene gutire muici na mucuthaniriria hihi kiama kia nyuto ni acuthaniriria twi hamwe na nitwagirwo ko tukiyuria kuma riria kana kundu ku uragweta ku kwa Gikuyu Gikuyu kwa Icung'wa ku Gikuyu ku gwacinirwo andu aria manyitetwo ni thirikari mari the main perpetrators agucina kundu ku ta muria maritwa nima ni atongoria anake akiama kiao. Good. No twanyitana Waweru no reke tutige maundu mau maingi Waweru twiyuria atiriri
Angĩkorwo nama wa werũ ndũrakenio nĩ ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, either nĩ wa thuri a itũra, either nĩ wa MCA, either nĩ wa ona kanitha-inĩ, ndweterere mũndũ ũcio ũhetwo igĩrĩrĩki arĩkie tamu yake mũgacemania hingo ya gĩthurano ũmwĩrĩge atĩrĩrĩ nĩ warutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ngũkũhĩtũkia ndwarutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ndaigua tariguo seneta atinda agĩcokera haha seneta Njũnyũtũ gũkiuga ũguo angĩkiuga atĩ ũguo nĩguo maracokera na ũraigua makiuga atĩ ona Ruto no age kũrĩkia tamu yake ya mĩaka 5 tondũ iguĩte statement icio ndigwĩte in fact ndaigua Joe akinyita mbaru mĩario ya Rigathĩ wa Gachagua akĩoha thabarĩ agĩthiĩ America tondũ nĩarĩ na aikari andĩki a mohoro na ndarĩ hau na ugire atĩrĩrĩ matirĩ na ihenya nime onogoro nĩ gũkuruma ciugo ciake onogoro nĩ gũkuruma megũkuruma nginya 2027 ciugo cia Rigathĩ. We are Democrats Waweru. Yes. Na Nyũtũ ũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa matongoragia campaign cia mũgathe William Ruto mwaka-inĩ wa 2022. Good. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya Nyũtũ na andũ arĩa me gang-inĩ ĩyo majority of them nĩ makampainagĩra thirikari ĩno nĩ mamihe kahinda ĩrute wĩra wayo no kwaria ũhoro ũrĩa wa ma 2023 kwarĩ na maandamano ma Raila rĩrĩa kwarĩ na maandamano ma Raila 2024 kwarĩ na maandamano ma Gen Z 2025 kwarĩ na maũndũ maya ma saba na maũndũ ma anniversary ya 25th thirikari ĩkaruta wĩra rĩ. Good. Senator wathikĩrĩria mĩahu ĩno yothe na ũkĩarĩrĩria ahũri a biacara kwina mwĩhoko ati kiundu kingi kingĩgoka biacara ndĩngitĩre gũkũ tondu andũ othe nĩ maretĩkanĩria kwina wanangĩki wathire na mbere no hakũnyitana rĩu kuga atĩ ũndũ ũyũ ndũkahanĩka rĩngĩ regardless ya ũnyitaga mbaru mwena ũrĩkũ woteti nĩ ũraigua kĩundu kĩu gĩkiuma kũrĩ atongoria arĩa twĩ nao nĩ tũronire president akiuga atĩrĩ atĩ watho ũrĩa mandate iria ahetwo nĩ raia iria ciamũcagũrire cimwĩkire hau nĩ kũ protect indo na mĩoyo ya andũ icio nĩ ciugo ciake na tũrahoya gũthiĩ ũguo kuma hau rĩ wega ndũrĩhagwo na ũru ndũrĩhagwo na ũru tondũ rĩu nĩ ndĩrona ona tarĩu Naivasha njũĩ andũ a biacara nĩ maracemanirie na maraka declaration atĩ nao nĩ mekũ protect biacara ciao protection ya biacara ciao rĩ no nĩ kuga atĩa koguo matigwĩtĩkĩria rĩngĩ biacara ciao icoke ibu koguo rĩ rĩu nĩ kuga mũndũ oka kũbunja nĩ gũkĩrwo koguo nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ atongoria rĩu ithuĩ twacagũrirwo rĩ ta raia rĩ nĩ raia rĩ tũgĩkĩrwo itĩ icio rĩ rĩu tũtiagĩrĩire kuga atĩ niĩ ndĩ mũng'ethanĩro ũrĩkũ kana ndĩ ũrĩkũ twagĩrĩire gũcokania twĩ kĩndũ kĩmwe nĩguo tũke tũhe raia itũ hope atĩ biacara ĩrĩa mũndũ araiga atĩ dream yake nĩ gũtuĩka realized atĩ tũcoke tuheane hope atĩ ciana citũ itikũragwo rĩngĩ no tuoka national television teno tũkanjia kũ blame game tũgwatanie wĩtagwo atĩa mũrimũ ũcio wa kuga tũramaka ithuĩ bata gĩtĩ wĩnakĩo nginya hĩndĩ ĩyo mĩaka 2027 nĩ ĩkinye bata nĩ ũrahwip emotion cia andũ nĩguo wahota gũcagũrwo either 2027 rĩu nĩguo ndauga the enough is enough na time nĩ yakinya ya atongoria othe rĩu moke kĩndũ kĩmwe mauge atĩrĩrĩ na magũtigũkwa mwana ũngĩ blood ya innocent ciana citũ itigũkua na biacara cia andũ aitũ marutĩte wĩra na kĩo Kosa Nyũtũ nĩ ũyũ ithuĩ ta ithuĩ andũ marutaga wĩra na kĩo nĩguo kĩwĩra biacara ikinya ya mĩaka 20 ati tuge biacara citũ itigũthũkangio rĩngĩ nĩkĩ tondũ twatwarirwo mbunge ĩyo to protect andũ arĩa matwĩkĩrire mbunge ĩyo. Perfect. Senator Joe Nyũtũ abonyitĩrĩre mbũthĩ ciaku tondũ wakarura wa Nyũtũ arenda gũtũthomera matemo ma mohoro na wona twacokereria rĩ nĩ tũgũcokereria na ndereti igĩrĩ Nyũtũ mbũthĩ ciaku nĩ ũgũcitemania ndĩna ndagĩka ciaku cigana ona tũgũtemania mbũthĩ cia Joe Nyũtũ ndereti ya IBC na kaũndũ kangĩ karĩa mũmbunge Mwangi Kĩũnjũrĩ areciria atĩ nĩ koitha raita rĩa mũico rĩa gũcokia ngumo ya President William Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na nĩko gaka tũgĩthiĩ break. Tulikuwa tunamenyamaza, huyu Rigathĩ ametuzoea na saa hii tumeanza kutokea. Kutoka mwezi wa 8 tutasukumana na yeye, manake yeye sio mwanaume kuliko wanaume wengine.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Maria tukuhaririirie kiriribe thaa ithatu. We are not bothered. Kuna watu wanataka tuingie kwa siasa na tunawaambia wakati wa siasa unakuja, there is no problem. Hakuna mtu anaogopa siasa. Sisi zote tumekuwa siasa, tujaanza jana. Kama mimi ningekuwa deputy president, mnafikiri kwa nini ningefukuzwa? Mie. Bravo. Munini wa president kuga matiriatigira kuinirwa rwa itena rimwe ria wathani. Jameni, wekeni mipango sawasawa, kujitayarisha mapema, registering new voters. Reke tutige guthie barabara-inĩ gũthũkangia indo. Reke tuoe kura twĩregister, tuconfirm kana twĩregister-inĩ. Atongoria a thirikari gutetera IEBC ayuthi nao makienda icokio wihokeku. Ciũria kwĩyumĩria igũrũ rĩa anene a honge cia barabara gũtiga wĩra. Kwa sababu hata mimi niko kwa jua kali, tufikirie jinsi ya kuweza kuwasaidia na kwa njia gani ili kuweza kuwafundisha for free. Na tũrĩ na riboti ya mwanya yoria aikari a Kariobangi mareturĩra mĩeke ya mawĩra. Murega njitagwo Peter Gicuki, chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit, ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rũũĩ kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Rũũĩ Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Rũũĩ Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Rũũĩ Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific. Rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Ruiru Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩrũrĩng'ũ na Naikuru to section 58. Thimone 0716 335555. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Jarubeta. Oyo. Umete koethi mati oguo. Thengio nyuma kiama na aha kwa Wasege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie. Waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate nĩ tuoka na mũrurumo mũnene wa ng'ũndũ. Zenawi tũkũreheire Juja Eden Phase 18 buroti njirigĩre wega ciena maĩ na thitima, neighbors na ready titles. Buroti ici tũrakwenderia 645,000 na warĩha deposit ya 100,000 icio ingĩ tũkarĩkanĩra.
na wewe ukugura mweri-ini uyu tugagutuga na mburi me tucerere wobici-ini citu Rũũĩ Gĩtuamba Plaza ngoroba ya keri kana hũra thimũ namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate, ng'ũndũ noru ciĩna title. Good. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ nĩ twacoka na ikereka rĩa mũthia hatarĩ kũrĩa marĩgu jo nĩwe uma kĩharo. Thank you. Niĩ ona ngwenda kũrespond maũndũ merĩ na no nyende kũhoya kijana ĩno kĩrĩa mĩtha kijana Karohia tondũ nĩ mũnini harĩ kũngira na umĩte kũrĩa gwitũ mama na tabitha nĩ wega tũgĩũka haha ũgakoragwo maũndũ marĩa ũrauga ti maũndũ ũraiguire mũndũ ũngĩ akiuga na hau nĩ maũndũ wĩna ũma namo. Tarĩu Mheshimiwa Karohia nĩ agweta atĩ mũkũnji arĩ na ngari ĩtarĩ na namba ndiũĩ ũma woguo no maita maingĩ ambunge nĩ marutaga namba nĩ ũndũ wa security. Nĩ ũkuona mũndũ arutĩte na ndiaiga nĩ wega kũruta no rĩngĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũramenya kũrĩa andũ rĩngĩ magĩkorwo makĩenda gwĩka ũru ndikiũĩ kaũndũ kau no mbeca ici ndiũĩ kana nĩ makatima no mbeca ici arerwo aneanagĩrĩ Karohia twĩre atĩrĩrĩ aneana mũkũnji aneanagĩre mbeca kũ tondũ angĩkorwo nĩ ũrane andũ mbeca meke ũru wawerwo tondũ information ĩyo ndĩ nayo mũkũnji anyitĩirwo bara na nĩho arerwo nĩ aneanagĩre mbeca bara ndũngĩthiĩ ũkĩneage andũ mbeca bara meke ũru ũngĩkorwo hihi ũcemanĩtie nao kamũcemanio-inĩ handũ koguo no wega rĩmwe tũgacoka tũka-apply ona ithuĩ judgment itũ tũkiuga maũndũ mamwe tondu angĩkorwo nĩ bara angĩkorwo ndĩrabanga andũ meke ũru nĩkĩo ndĩramane mbeca of course tũgũkorwo twĩ handũ hihi tũgagatenderie mũno tondũ kĩ igoti-inĩ tũtigũkarĩrĩria mũno no nĩ ndĩrakaria ũguo nĩ ũndũ ũguo nĩ ũguo nĩ wega kaũndũ kau kangĩ ngwenda na Karohia ndakagwete rĩngĩ please na gĩtĩo kĩnene atĩ kwĩ mũndũ ũrĩa kũruta William Ruto na njĩra ĩngĩ tiga ya kura 2027 tũkoretwo tũkiuga one term no mũndũ no aume gĩtĩ nduko itarĩ nginyu nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mahanĩkagĩra mũndũ wa thĩ na to gĩtĩ gĩa president no ũkorwo ũtarĩ gĩtĩ-inĩ tondũ na Rigathi wa Gachagua ndakĩrĩ gĩtĩ-inĩ koguo na William Ruto no arutwo before 2027 no njĩra ya gĩgatiba tondũ no akĩ-impeachwo na njĩre Karohia na Karohia nĩoĩ na andũ othe arĩa macapũtaga William Ruto angĩehererwo nĩ Raila Odinga ũmũthĩ tũngĩmũ-impeach na mũthenya ũmwe na koguo rĩ no aume mbere ya 2027 no nĩ gĩgatiba ti kũgarũra thirikari no aume na by the way nĩma ũmũthĩ Ruto nĩ ũndũ wa kũmenya ũguo angĩrwo akome thĩ nĩ Raila Amolo Odinga ahũrwo iboko Ruto ndangĩaria ngĩmũria ũrenda cigana ndũgakĩhũre nyingĩ mũndũ wakwa tondũ angĩtigwo na impeach ũrekerekie kapointi kanũ kũnjĩte nĩ ngweria mbuthi ciakwa ciothe no nĩ ngweria ndengerie mahinda na Karohia ndakauge rĩngĩ atĩ tũhengere William Ruto mahinda ma kũruta wĩra gũtirĩ handũ ithuĩ tũgirĩtie William Ruto arute wĩra nĩwe ũremetwo nĩ kũruta wĩra na issues ici cirĩ metha-inĩ maũndũ bara yake na andũ a Kenya harĩa ĩrauma nĩ maũndũ me metha-inĩ na mũno ũhoro wa mbeũ njĩthĩ matirĩ mawĩra na mathiĩ kũũria ũguo rĩ ũkatũma na moragwo na kaũndũ kamwe ngwenda hihi ako Karohia nĩ macemanagia na William Ruto akamwĩra kaũndũ kamwe ka bata mũno amwĩre atĩrĩrĩ ndũngĩhota kwarĩria bũrũri ũwĩrage atĩ indo ciene iracinĩrwo ũkĩenda kũgarũrwo thirikari yake ũkĩenda kũgarũrwo ona ndũngĩririkana kwĩra aciari arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao moragĩtwo nĩ thigari ciaku na rithathi ona ndaririkanire kũmera pole ona ndangĩririkana kwĩra andũ arĩa mateire indo ciao ta Njambi pole we aroka ingĩrĩte hau mũrenda kũgarũra thirikari mwaga kũria Kibaki nĩkĩ mwaga kũria Uhuru nĩkĩ ũmwĩre nĩ areconorithia na kuga nĩ aragarũrwo kuu nĩ gwĩconorithia tondũ president nĩ abataire kũmenya maũndũ marĩa mũndũ ũrĩa thirikari ĩgarũragwo na kaũndũ kamwe tukatabitha auga atĩ rĩu nĩ araiguire andũ Naivasha marauga nĩ mekũrangĩra indo ciao
kaundu kau karakuonia thirikari ya William Ruto is a failed government tondu thirikari ndirahota kugitira andu riu kinya andu matuike no mekwigitira Maina ngwiciria muthuri akiuga uhoro wa failed government turirikane thirikari ino ni iraheana milk coolers na niĩ nĩ ngũririkana mũthenya twĩrĩgaina na president mweri wa kerĩ ngĩmwĩra statistics cia Mũgĩkũyũ nĩ atĩ gũtirĩ family ĩtakoragwo na ng'ombe ya gũkama ya Mũgĩkũyũ na ikĩo ronire milk coolers ciona ndionire cikĩheanwo kũrĩa Gatũndũ South na icigũthiĩ cikĩheanagwo county ici iria ingĩ niĩ ndamwĩrire and it is good ona agĩ follow up nginya na head of public service na milk coolers icio nĩ cigũka o kũu arauga atĩ ũhoro wa failed government he kĩhonge gĩtagwo Kenya Industrial Estates Mount Kenya yenyewe financial year ĩrathirire maraheanire 1.2 billion Kenya shillings thirikari ĩyo arauga ĩbĩrĩte last month kũrĩa gwitũ Thĩka nĩ kũrahingũrĩrwo sports academy Thĩka o thirikari ĩyo mũthuri Tinyo twarauga nĩ ĩbĩrĩte nĩ ndĩronire kwao president William Ruto agĩthiĩ in fact the funny thing nĩ atĩ muthenya ũrĩa kwahingũragwo Murang'a Investment Forum nĩ twarĩ na mũcemanio wa siasa na kũgũ Maragwa na president arauga kũhingũra mũcemanio wa investors arĩa megũka kũ-invest county-inĩ yao. Second thing, kwĩ thoko nyingĩ cirakwo gũkũ itũra ritũ rĩa Kiambu kũrakwo thoko ĩngĩ na ĩngĩ 24 na nĩ thoko ciĩna capacity nene mũno ndigwĩciria kwĩna kaunti thĩinĩ wa Kenya ĩna thoko nyingĩ ta iria cirakwo Kiambu tondu tugire thirikari ĩno ĩgĩthondekwo thirikari ĩno nĩ ya mama boga na andũ a boda boda na nĩkĩo ũrona economic empowerment ici cirekwo cere raini-inĩ ĩyo ya manifesto ĩyo ĩrĩa yathondekirwo so tũtingĩkorwo tũgĩthondeka thoko icio ciothe tũrathondeka tũkĩenda gwethera andũ aitũ wonjoria tũtingĩkorwo tũkĩheana birioni ĩmwe 1.2 billion Kenya shilling na nĩ mbeca cia thirikari irio ũtangĩhanyũkio tarĩ cia bengi ndũĩ mbeca cia bengi nĩ ũkũhanyũkio ũngĩaga kũrĩha mweri-inĩ no ici nĩ mbeca cia thirikari irio ũtarahanyũkio nĩ mũndũ ũrute na wonjorie na maũndũ maku niĩ mwenyewe na gĩkundi na ũtongoria wakwa nĩ hotete kũheana mirioni 6 kũrĩ mbeũ njĩthĩ reke ngwĩre solution ĩrĩa tũgũteithia andũ aitũ particularly anake aitũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya tigũthiĩ kũmeraga atĩ ng'ania nĩ mũru ng'ania nĩ quarter term ng'ania nĩ half term ng'ania nĩ one term ũrĩa tũgũteithia andũ aitũ nĩ nyũtũ tondũ twamũtũmire Nairobi tukamũria atĩrĩrĩ wathiĩ Nairobi rĩ nĩkĩ wathiĩ watũrehera kĩ akorwo nĩ mheshimiwa Tabitha andũ a Naikuru makamũria atĩrĩrĩ nĩ twagũtũmire Nairobi watũrehera kĩ that is the only conversation tũngĩteithia andũ aitũ na reke ngwĩre no thĩna ũrĩa twĩ naguo wa werũ tũrenda kuonia andũ aitũ drama ya kũrumanaga ũhoro wa kwaragia ngecai atĩ anga no maratiganire na ng'ania na nĩkĩo anake aitũ tondũ tũramatwara kũrĩ drama cia gĩsiasa na drama cia kĩmĩciĩ makariganĩrwo atĩ kwĩna wonjoria wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthondeka atĩ thaa ici mwana wĩ Caina ũmũthĩ ũyũ arageria ũrĩa angĩthondeka kĩndũ gĩtagwo artificial intelligence no mwana wa Mount Kenya nĩ mahiga araruguta taũni-inĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ kũnikia tũrarĩkia tũhũre raundi ya mũico na seneta cinyihie ũcoke ũnyitithanie na rĩrĩ wĩna mwĩhoko na IEBC ĩrĩa tũrareheirwo rĩu kiumia gĩkĩ kĩrathirire kwenda kuga atĩrĩrĩ nĩguo tũgĩkĩtiria atĩ kwa 37 rĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie kĩ demonstrations na picketing na nginya gwĩka petitions but now the youth rĩu nĩ ĩronire atĩ makiuga meke that peaceful demonstration rĩ nĩ ĩrahijackirwo nĩ politicians tukio nĩ hijackirwo nĩ politicians kana andũ a wendi mũru nĩo marahijackire koguo rĩu no mabe matige those demonstrations nĩguo ikuũ iria ironekana unnecessary ciambe ciĩkĩte ciehere nginya kũrĩgĩa na order ya gwĩka those demonstrations iria ciagĩrĩire kuma hau njuge atĩrĩrĩ ongorwo nĩ thirikari ĩno itũ rĩ ĩno ya William Ruto rĩ nĩ harĩirie kũruta wĩra tondũ nĩ ũrona SHA andũ othe tũranegenete SHA nĩ ĩranjie kũruta wĩra SHA ndĩranjie kũruta wĩra kuma hau rĩ rĩu nĩ tũrie atĩrĩrĩ county government ici tondũ nĩ mabiũ ciana citũ itirĩ na mawĩra ona hanini county government rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ iraruta gũteithĩrĩria the national government ũhoro wa gũthondeka mawĩra thikĩrĩria ithuĩ twĩna nyũtũ rĩ twatũmirwo kũrĩa Senate gũthiĩ kũgaya kĩgĩna kĩrĩa tũgayaga tũtware makaunti maitũ nĩ tũgaĩte
taru turagairwo 405 billion ungirwa 405 billion the county governments ingĩhũthĩra ũrĩa ciagĩrĩire no ihote gwaka iganda taru Naikuru ungirwa iganda iria ihingĩtwo ona korwo ha excellency Susan Kihika ahingũrĩte 2 kana 3 ningĩrahota ku observe ciana iria ciagĩte mawĩra kũndũ kũu na go support ogo nĩ industry iria cikũu nĩguo nĩ atĩrĩ nĩ iraflourish nĩguo ihote kuweka ate go support thĩinĩ wa creation ya jobs then njoke njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa mangĩrĩkia andũ arĩa maraikarĩte hakuhĩ na mũnene magerie mũno gwĩhambu nĩguo matigathi magĩthũkagĩria mũnene tondũ tunua tũtũ twitũ ũrĩa tũthia tũkĩaragia ũrĩa othe tũrenda kwaria mũingĩ-inĩ andũ acio nĩ maroya mĩario ĩrĩa ithuĩ tũraria ũkona ĩgĩthiũrũrũka mĩtandao-inĩ na rĩu mũndũ ũcio akĩthiĩ tu hakuhĩ na mũnene ũyũ ũngĩona akĩaria ũguo nĩ mũnene ũmũtũmĩte rĩu ũkona nĩ ĩreka atĩ nĩ nathũ njoke njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ thirikari William Ruto tu akanĩnjins agĩkona nĩ wetangũrũra ũguo nĩ arahĩtia ti akarĩnji tuakari acagũrirwo nĩ tribe ciothe cia Kenya twarie ma koguo William Ruto thirikari ĩyo nĩ itũ ithuĩ na ithuĩ tũtigetĩkĩre kuma thirikari-inĩ ĩno tondũ tũkahũrwo kĩboko tondũ tũtiahotire gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩire gwĩka tondũ nĩ twetengire na thirikari. Senator Thank you Aberu ndirekora ndiracokerio muno Karobia tabitha nĩ oreire debate ndika nĩ unotire ũguo tabitha nĩ oreire debate tabitha okire na tene muhoreria we ndara debate no Karobia ri Tony ndenda Karobia ri na njuge atĩrĩrĩ ya mũndũ important minute it's my time nita kinya na maita maingĩ na ndikuoragia reke Senator na Karobia marĩkuhoya Karo ati andũ arĩa mathũkĩtie thayũ witũ thĩinĩ wa Kenya thirikari ya William Ruto turenda andũ acio behind the bus tutikwenda kuigua atĩ nĩ opposition kana thirikari othe matuĩthĩinĩ nawe kũriganĩrwo ageterera ihinda Senator debate ĩthire ngwenda kũririkania Karobia atĩrĩrĩ na no ndĩmwĩre na ngwĩcia ndĩna tũmĩaka tũingaingĩ kũmũkĩra koguo no ndĩmũtare hanini ũngĩkenda gukorwo ukidebate wega guthikiriria kwĩ bata gukira kwaria ndauga Kenya nĩ ironanirie Ruto kwaria ũguo arari ũguo tabitha kuuga ũguo uga atĩ andũ a Naivasha nĩ maugĩte nĩ mekwenda rĩu kwĩrangira indo ciao ri ndauga iyo nĩ sign ya a failed state no Karobia kari auga Kenya ti failed state aje gutwiranga kurakirwa ngaki ngugĩte atiriri Karobia no thikagĩrĩrie makĩria Kenya ironanirie nĩ failed state tondũ wa gũkorwo angĩkorwo mũndũ atuĩka no erangĩire na arangĩre indo cia kĩri nĩ kuga thirikari nĩ ĩbĩrĩte tũtikwaragia ũhoro wa development ngugĩte nĩ ĩbĩrĩte nĩ tondũ nĩ ĩremetwo nĩ kũgitĩra na kũrangĩra andũ ũtũũro wao na indo ciao kaũndũ kau kangĩ Karobia nĩ auga atĩ nĩ ndarĩ na mũcemanio hĩndĩ ya Murang'a Investment Forum handũ hathiĩ Thika Greens ngĩthiĩ kũgĩa na mũcemanio Sabasaba na nĩma no nyende kũmenyithia Karobia tondũ ngwĩciria andũ ekũĩ nĩ ndarĩ thiĩ mũcemanio ũcio no rĩrĩa nderirwo William Ruto nĩ aroka ngiuga ndingĩthiĩ tondũ niĩ Waweru na wĩtĩkio wakwa ndingĩrĩanĩra metha ĩmwe na mũndũ wĩna thakame ya ciana itarĩ na mahĩtia moko-inĩ make na kamũico nĩ auga atĩ nĩ tũbataire atĩ tũ-engage nĩ maũndũ ma development kana ũkũria njuge atĩrĩrĩ ithuĩ tabitha nĩ akwĩra ithuĩ ta senators wĩra witũ nĩ kũgaya kĩgĩna kĩrĩa gĩgũthiĩ counties kĩrĩa kĩngĩ gĩgũtigwo thirikari nene ithuĩ wĩra ũcio nĩguo tũrutaga koguo development no ũgirĩtie William Ruto oke eke development no ũgirĩtie Karobia moke meke development no kaũndũ gakuga nĩ mara thirikari ya Ruto nĩ ĩragarũrwo rĩ kau please kaũndũ very cheap gatibataire kugwo mũndũ ũĩkune kuga atĩ hinga gĩbindi ndoĩ niĩ na nyũtũ tũrĩ arimũ o mwarĩ arimũ rogia tũngĩikara tũkĩaragia maũndũ na njĩra ĩyo no njuge ĩno yuma ndereti njega mũno Waweru you have brought very rational leaders gũka tũkĩdiscuss ũhoro wa ũkũria wa bũrũri witũ niĩ njarĩrie mũgĩkũyũ harĩa hothe arĩ particularly andũ aitũ a Mount Kenya mũgĩkũyũ Mũmĩrũ Mũembu nĩ twarũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ na nĩ kwĩragwo ithuĩ nĩ twahotire kũhĩga mbere tũgĩbanga maũndũ maitũ ma wonjoria
na maundu maria mangi tukorwo tukimenya riria bururi wa Kenya wathie nathi andu aria megukorwo mari the main casualties in terms of development na wonjoria wao watigana maundu maya mangi maki wonjoria andu aria megukorwo magithie nathi thithino yao icoke nathi ni agikuyu tondu ithuĩ ithuĩ twina biacara iria nyingi ithuĩ ithuĩ twina twi kundu guothe so ni twagirwo gukorwo tukirungirirĩa maundu maitu behaviors citu narratives citu cia gĩsiasa tukorwo tugiceruta kũringana na ũrĩa gatiba ihana na tukorwo tukiririkana gutire mundu ungitua president ari woika ni tugubatara andu anginya region iria ingi niguo tuhote gukorwo tugibanga maundu maitu na to umuthi ni ndirenda ona ni in future waweru ngibanga siasa ciakwa no hote kwaraniria na andu a kabira iria ingi matire ndoraga na narrative na maitho mate ni ni kwenda ndirenda. Good. Asante sana Senator Tabitha Karanja, Senator Jonyuto na Muhesh Maina wa Karofia. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kugemia tabarira ya Kirĩrĩmbĩ kiumia giki. Nawe muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV haria hothe ukwirораgira ni ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ handũ-inĩ ha Karo wa nyina wa Besi, Karo wa Maina na Kabura wa Kabura uria uma prefect witũ kũrĩa mwena wa YouTube. Gĩa na hwainĩ mwega, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.